Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩ nyũmba cia mohoro yugĩte Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ aiganĩire na meharĩria ma kuoya arutwo, naguo nĩ athĩte rũhonge rwa KUCCPS kũhingũra mĩtambo yao nĩguo kũhotithia arutwo kũihũria kothi mayunibacĩtĩ-inĩ, korenji-inĩ cia kothi cia moko TVET, korenji-inĩ cia arutani na korenji cia gũthomera ũrigiti cia KMTC. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte itĩna-inĩ rĩa mbere mĩtambo ya KUCCPS ĩkũhingũrwo nginya tarĩki 22 mweri-inĩ ũyũ. Arutwo mekuoywo yunibacĩtĩ-inĩ 69 cia mũingĩ, korenji-inĩ 3 cia mathomo ma arutani, korenji cia kothi cia moko 226 na korenji 86 cia gũthomera kothi cia ũrigiti cia KMTC. Arutwo 201 arĩa maragĩire na grade ya C+ kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku marĩ na mĩeke ya kũingĩra mayunibacĩtĩ-inĩ, rĩrĩa arutwo 600 arĩa magĩire na grade ya thĩ wa C+ marĩ na mĩeke korenji-inĩ cia TVET, KMTC na cia gũthomithia arutani. Ona gũkĩhana ũguo, arutwo arĩa magĩire grade ya C+ na kwambatĩra na no mende gũcagũra kothi makorenji-inĩ matihingĩrĩirio. Ndũmĩrĩri ya Machogu ĩhete mamirioni ma Akenya mwĩhoko kuona Ministry ya Gĩthomo yathanĩte arutwo arĩa maikarĩire igeranio cia KCSE kuma mwaka wa 2000 ĩndĩ matiagĩire na mweke wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo marĩ na mĩeke ya kũihũria kothi korenji-inĩ cia TVET. Nao arutwo arĩa maikarĩire igeranio cia KCSE kuma mwaka wa 2014 na matiathire na mbere marĩ na mĩeke ya kũihũria kothi korenji-inĩ cia KMTC. Honge itiganĩte iria irĩ rungu rwa Ministry ya Gĩthomo ciũrĩtio kũnyitanĩra gũtigĩrĩra arutwo nĩ mahota kũihũria kothi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.